at Kameme TV Kenya na nino ujariria thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo tukora tukirania na ageni aitu rucini rwa umuthi twina mukami wa ngui mwikarigite wa kiama kia Young Democratic Party of Kenya na twina Redia Mathia na kio ni mutari wa thini wa ministry ya uruti wira wa muige o domwe na beo jithi na jeda huo basi ni tukora twina muthenya wa umuthi no tukurania horo wigie beo jithi tondu rucio rwa bururi uru moko-ini ma beo jithi ri twerekeire ko na twathi ugo turathi umuthi rucio rwitu maundu magakorwo maikarite atia nyambe ndimunyite ogeni muno makiria na ni ndakena ni kumuona thank you no anjureire ndimenyaga niki kuma hindi kai twahitirie hindi atwakire haha ndiagicoka karibu sana thank you muno no githie mwiroreri ukimwire uri utuire ni ndi sawa ona nturarugire mwaka wega na tugakena ni kurikia mwaka ucio urari ho tondu wari muritu muno niguo tukehoka ngai ati mwaka uyu ni ukorwo wi mwegega ni turaigua kwina vaccine ni ciroka cia covid na tugakorwo twina mwihoko munene muno ati ona development ya bururi ni guthi na mbere mawira ona nyironire NMS nera advertise mawira hakuhi magana meri ma 40 maimwana youth moe wira Nairobi kuko kwina maundu kwina signals ati maundu ni meguthi makiagiraga reri ni raruta wira kundu guothe Nairobi kuguo we are very optimistic ati mwaka ni ukorwo imwega thank you kuguo rauga serikali iko imara thank you karibu sana thank you muno Maina niguo njitagwo mukami wa nguyo togo wauga mutongoria wa mbeu njithi thiini wa Kenya wa kiama kia Democratic Party of Kenya na ningenete umuthi guka haha Kameme na nyambe ngeithia andu othe Young Democrats othe handu maruma na aria ruriri othe handu maruma thiini wa Kenya matongoretio ni patron witu witagwo Ann Mubi ndimere ntwa mageithia muno na umuthi tukihote guikara haha tukirora cio tongoria cia mbeu njithi na cia bururi utongoria ono hana atia no maundu magithia atia na njire hana atia haha umu tukinyite no tugire tutingiuga ti kuritu tondu turi mahinda tutakoragwo namo na mahinda tuterigirire tondu gutire mutongoria uri watongoria kwina murimu uyu ringi handu hothe ona thiini wa bururi koguo no tuge ni turageria ku adjust nigetha tuhote kuhurana na murimu uyu na tukirora muno economy itu nigetha ihote gucoka haria yari na muyuthi mbeu njithi atie kuhinyiririka na njira nene koguo no njuge ni kiundu kiria gigukoraga gitari giakora mundu na kingi gukora no muhaka ugiikare wi barabarie uhote kurora uria maundu ungimarehe hamwe na nigetha uhote guthi na mbere wangeci ni ahuraga bara haha hindi andu gatwariririe horo wigie utongoria wa atumia thitumia maundu maikarite agakiuga ni twariririe maundu megie utongoria no tutanaingira thiini wa utongoria wa maundu maya makoretwo magithie na mbere ni runa tatumia meyumiritie kuigana gukorwo makihuranira kihoto kiao na undu umwe na kurwirira kugacirithia bururi makiria ekejuge atumia ni mageretie na ni marageria muno na ona ngirora andu ta Ngilu mundu ta Mathakarua governor wa Kirinyaga governor wa iguru atumia aria ngita Bitiselachi Gladys Wanga ni mageretie muno gukorwo mega kurugama ithenya iri atumia makihuranira ona maundu ma BBI makihuranira ku make sure ati maundu maria marendwo ni atumia ni maigiritio katiba-ini njo no ni marahoranire nginya horo wa 2/3 uratwika solved arafu ucoke uririkane ati uhoro uyu wa atumia ni ukwenda gukorwo na atumia ya anene na gukorwo na iritu ona manyitanire uhoro-ini ucio nigetha rugendo ruru rutikana huke tugithi na mbere na nikio ithui twanjitie kaundu gaka tureta Daughters of the Mountain na aria ruriri na tucoke tuthi na kuria kungi turute wira na iritu aria angi twike Daughters of Kenya nigetha airitu anini manyitanire na atumia aya me mbere itu tuhote kunyitanira nigetha tugithina haha mbere tutigakorwo twina thina wa utongoria na maundu mothe megie utongoria wa atumia tuhote kunyitanira tu support aria me mbere itu mathina mbere na ithui matunyite baru tuthite na mbere in the next 5 or so years ni ukuona a huge awakening ya women leadership bururi-ini thank you muno makiria tukorwo tukingirira riu tukithi tugiteretanga nginya maundu riu maria magikirirwo ritu thiini wa magatheti maitu rucini rwa umuthi tugaga ne njuki muhunga IRUA
aria hothe uragitwo mukira ukire reke twitikire kana witikire tukorwo tugigitwarana ikinya gwa ikinya na nigetha tukorwo tugikimurika maria mathiite na mbere na gwikirirwo ritu tukimurika ngatheti ya People Daily nyambe kumenyithia ati no ukorwo kiamukira kiru gigwitwo copy ya People Daily na njira guthie thimu-ini yaku uhinye star 550 star 4 hash star 550 star 4 hash na wa hinya uguo watuma ni ukorwo ikiamukira copy no ya People Daily na toginya na juge toginya ukorwo wina bundles kana wina internet thini wa thimu-ini yaku. Haya tukimurika maria mekirirwo uritu na njira nene twambe tuthie karatathi-ini gaga kambire ka People Daily na ndrona haha mundu gwitwo thuge uria wakire APS ni arakiuga riu they are APS thini wa ministry ya Kigina ni arakiuga riu ni gukorwo akiruta wira wegemainie na maundu megi uria ngukumi atwarithirio na mbere thini wa ministry ya Kigina na arakiuga ni gukorwo akiheana wira mukinyaniru wegemainie na maria mathire na mbere hari munene wake uria ni Henry Rotich na uguo riu thuge ndagukorwo DPP agakorwo agikiuria ruhonge rwocirithania kana igoti rirekererie Kamau thuge ni tondu ni atikirite gukorwo akiheana wira na gukorwo ari muira akiruta wira wegemainie na ngukumi iria yathire na mbere ya kore ya Kimwarel na Arol iria yakorirwo gikimahutia na njira nene muno makiria. Koguo riboti yo ni ukumiona thini wa karatathi ga gatano yegemainie na uria riu mwandiki mukaru kana uria wari mwandiki mukaru ministry-ini ya Kigina Kamau thuge harakorirwo gikiuga ni ekuruta wira wegemainie na ngukumio iria yakorirwo gikihanika rungu rwa minister Henry Rotich. Hau iguru ro hanini kana tutanathia hau iguru no nyende kuigwa woni wanyu tondu uhoro wigie ungumania bururi uyu taru macira mahende twambirie kumaigwa ni maikarite ihinda-inene muno makiria na kurendo makiugaga guku kihoto ona ukokiragwo kiunago tamugete guku buhoro wigie kihoto ndukoragwo ugithingatwo ngiu meciria maku ni mari kuiguru wigie nginya ngukumiri ikoretwo igithie na mbere guku bururi na iguci ko ihinda-inene muno makiria tukimurika nginya ino. Undu wa mbere ni gwenda kuga gutire kindu kiuruta ungumania tondu kungumania mbeca cia muingi ni undu umwe tukoretwo na andu ukauga ati ni kungumanitio bilioni 2 bilioni 3 Wanjiko wa kawaida no akorwo ndari anyita 10,000 cie hamwe koguo no arigwo bilioni 2 niki no ungihota kumutariria umwire tiga ni mbeca ici barabara iria yuma kwanyu marima ingiri njega ni arami mungiinuka wega ucoke umwire thibitari yanyu ni ngiri na dawa no ahote kumenya uria uramwira na ni nguga DPP ni arageria na ni arageria muno ona gukorwo ahingurite macira maya na tukona andu marizainite thiini wa maofici na magakorwo magithuthurio iyo ni step imwe ya mbere na ni step njega muno na no mwaka tu comment tondu ni kuga ni araruta wira wake na Kamau thuge gukorwo ari state witness thiini wa ungumanio uyu ni nguga ukoraga macira magicoka na thutha ni kwaga andu akwiyumiria kuheana uhoro koguo no twire DPP atumire maundu uhoti wake wothe uria angihota nigetha tuhote conclude case ici na mbeca ici cihote gucoka bururi-ini cihote kurutira wananchi witu wa wira na cihote gwika maundu maria mabatie koguo tukumwira athie na mbere ndakamake na munene wa bururi-ini tuiguite maita maingi ena goodwill ni arenda uhoro uyu wa graft uthire na mbeca cicoke bururi-ini cirute mawira maria ciabatie. Thagio ona ni wega uguo turakigwa no he mundu ngikiuga undu uyu gaka no karwimbo tukoretwo tukigwa na kwa ukuru ino no njira nyingi imwe ya kudileithia macira maya nigetha nginya gitino taru tuthigetio ona less than 2 years na mutongoria wa bururi akorwo akiherera giti tutiwe mundu uri ungi ukaingira ngoro iri agakorwo ari nayo kana ni agakorwo ari willing gutwarithia na mbere macira ta maya na Kenya marona ta makoretwo magithiururukio tari obira marahuririo ona ni wega wigo guturuna nikio urona BBI igi propose ati cira wothe wigi ungumania wikirwo timeline nigethe korona wanjiriria kesi mwaka uyu ri tutikana rikie ninge miaka 10 guka uratwike heyo guciani miaka 2 kesi igakorwo irikite
andu magakorwo either marekereirio kana mohetwo mbeca cia muingi igacoka kana tugakimenya uria gwathire na ngwiciria hau noho ningi tungiririkania andu ati BBI ni raheana solution yo horo ucio tondu kuri igoti-ini tutire na control DPP ndai na control kuri riu ni majaji na mawakiri riu ni gucindana ugakora kesi no ikare kuria miaka 5 miaka 10 ndiri yarika tondu andu no kugucania maragucania no hagia timeline iyo ni guteithia tondu whatever comes no nginya murikie kesi iyo ne determine within that period. Thank you. Tugithii na mbere na kumurika riboti ingi ndie wira ciari aku ni riku kana woni waku ni uriku kumana na macira ma ungumania maria makoretwo magithie magoti-ini na makoya ihinda inene muno makiria tukaigua andu ni matiga wira ni magitiga no mbeca cia muingi iria mathire nacio ciathireko ni ciarumirirwo kuoneka kana ni gukiruta wira uria cia kirongoreirio gukorwo igikiruta. Haya tukimurika uhoro wigie ndeto ingi ikirirwo ritu hau ni uhoro wigie thukuru cia andu kiumbe na kuratuika riu ni gutiri iragitirio mirango ni tondu matikiri na mbeca nyingi ciacio itigukorwo ikihingurite na nyingi ciacio no igukorwo ikihingwo na iria ihinguritwo ni tondu matire na kigina kiiganu na maratanya ati ciringi bilioni 7 iria thirikari yakorirwo ikiruta makorwo nao makigairwo kanyamu na nigetha makorwo makihota guthie na mbere na gutwarithia mihango yao na njira iria ikiagirire ugindungi wigie thukuru tutigike ya kuhutia mathomo ni macokereirie ciana no irathie na mbere na mathomo mao no ni kuri na ciana nyingi muno he andu tugukinya wigue kuri na arutwo ingi muno makiria matacokete thukuru na njui murugamo waku kana woni waku ni uriku kumana na maundu ma mohinguri wa thukuru na uria thukuru cia andu kiumbe cingithaitirwo niguo gutigirira matina hinga. Ni wega cukuru cia private cirorwo tondu hau ni hakoragwo na andu ingi muno mandikitwo wira kwina arimu kwina aruti a wira kwina andu aria makoragwo ta wocimani matereba koguo angikorwo he undu ungihotekeka mathukuru maya macoke tondu ni form ya biashara maheo support mahote gucokia cukuru ciao cithie na mbere mahote kwirugamia ona ngoro ni mbeca hihi manginengerwo cicoke cituike ati no icoke hihi tai na interest kana undu tocio ni wega support te ikorwo ikineanwo he ciana ici tacokete cukuru ri niguo ona andu ta UNFPA na UN Women na andu aria angi ni maigite waikara ihinda iraihu muno ciana citari cukuru ni hagiaga risk kaingi kwanja mwana wa muiritu ni oraga na akaremwo ni gucoka cukuru na nikiona maigite kungikorwo no kugerio muno cukuru cihingurwo nigetha ciana ici citige kura tondu mwana wa muiritu kwanja angithie riu ni dai cukuru ringi darona sanitary towels kwao ringi gutikarite wega ukona riu ni anjia guthie uguo agicaragia tumaundu na tu options akora njira koguo reke njuge thirikari ni ikireire hinya munene muno gucarania na ciana nigetha cicoke cukuru na mundu wothe hihi uthiete agakorwo hihi ni na early pregnancy kana undu tocio onake no egucario na ona riria akahota kwihingura ni akahota gucoka cukuru na ngwiciria the numbers ti njuru muno tondu kura I think to above 80% kundu kuingi na ciana icio citacokete no iracario ni macifu na ma-DC nigetha coke cukuru na ngwiciria by the end of mweri uyu ri tuguko tukiona haria tukinyitie uhoro ucio. Haya Wangui hena muiritu wi haria mucii na aroria ni ndonire wira na njigua agithomagwo nigetha mundu one wira ni ahirwo kawira ka hoteli na hau ni andikirwo nyumba ungi ni ohete nda ararigwo ni giconoko kiriku giki ni ndi guthoma ringi mundu ucio ungimwira atia rucini rwa mothe? Ngumwira wira gutiri kundu rathi na wira no akaukora ho na maybe ona ukore uri better na na githomo na knowledge egutuma ahote guthie na mbere hari wira-ini ucio ndimwire githomo gifata na ni njira mundu muno ona ungiona mwana urathie thukuru na performance yake ti njega fiu na kuri discipline instillagwo ni mundu gukorwo athiete thukuru ati ni uramenya ngengere eno yaringwo ubatie kuruta ibuku ria mathabu na ti ria githungu ni umenyaga eno yaringwo ngengere ni ya kuinuka ti ya gukorwo wi kirathi ona discipline iyo ni teithagia muno muturire-ini koguo ni ngumwira acoke thukuru na mwiritu uria wohete ndai ndimwire aciari ake mamunyitirire muno na mahota support system ona andu o mamunyitirire muno ahote gucoka thukuru ahote guthoma na agicoka akimenye riu ena nginya responsibility koguo agikora athomaga mathaa meri athome mana na kio kinene muno akimenya riu ni urethera future na mwana wake koguo ngumera mathome biu na mundu ndakauge ati ni wonire wira aborikie githomo kiu wira ni ukukora
na ukore wina knowledge njega na uhote ku advance wega. Haya, tugethi na mbere tumureke maria mangi mekirirwo uritu gumenyithia thini wa gatheti ya People Daily, no korwo kiamukira copy no turathi na mbere na kwaria horo wayo na njira kuhinya *550*4# *550*4# na watuma ni ukorwo kiamukira copy ino ya People Daily na ndugukorwo ati wina bundles kana internet nigetha ukorwo kiamukira copy ino. Tukimaka na tukiherera cigie gatheti ino twambe tumurike horo wigie undu ungi wikirirwo uritu karatathi ga gatandatu ka People Daily ni ati andu aria marenda kana maramereria matagiturwa kia president matukanirwo makarora hamwe ni tondu ni mararigwo no magathura ari ta munini wao gwoka ni mwaka wa 2022 na kuragituika gwaikio drumen kana gwaikio maitho gicigo gatagati ga bururi mutongoria wa bururi akiehera no nginya gicigo kiu gikorwo gigiteithika na giturwa kia deputy president kana BBI yake hituka gukorwo gukiheanwo giturwa gia prime minister gitigo gia gatagati ga bururi. Uteti ni unyitete thinga muno makiria na hindi ya mathiko ma Mami wa Musalia no akigwire maundu maria magithiaga na mbere na andu aingi magakiuga mundu tagi gukorwo akenengerwo tongoria ati mutongoria ni ukuharagana na kuma hindi yo andu aingi ni marakiyarira na kuragituika riu kurarigwo nuga agithura kana andu aya mari haha utongoria-ini mundu ta Kalonzo, mundu ta Musalia, mundu ta Raila Odinga ni mararigwo no makahe giti o matuika ni makarirukia thenda undu mwe na William Ruto. Gwiciria siasa ni uyu ni mwaka uria riu andu marageria gwika ubanga kandi ciao riu ni ukwionera riu muthako guthako mwaka uyu andu magithiago magicoka aria angi me fence-ini aria angi makirukaga na guku aria mecoka na guku na uria tungiika no guikara twina open mind twirorere riu uria andu marebanga na mundu wina interest na siasa ona akikare chonjo tondu no icirie niguo kurathi na kumbe uguo tiguo kurathi gucoke guthii undu ungi koguo ni wega twikare twi alert na twitikire ati uguo niguo siasa cihana uria munene wa bururi ugire ati uhoro wa communities guca ku lead challenge na Gikuyu ageragia kuga atiriri agikorwo ni mukunjira ndiri mwega gwathana ni undu wa kuria ni njiarirwo ri ona inyu to ngiuge mutigage athane ona inyu ni undu wa kuria mumite uguo niguo ageragia kuga ati iyo ti logic njega ya kuhuthira na tungimihuthira ri agikorwo tugubuata raini iyo agikorwo ni tukuga ri tutikigiga ona yangi matigiathana tondu ni maturite mathanite ni makreatete cartel ya Kalenjin na Gikuyu gutora mathanite Kenya na no ni ria munene acangireirwo the cheers iria a receive riria augire uguo ni andu ni makenire muno kuria thiini riu uririkane riu umenye iyo nayo no signal he undu a Kenya marauga aria mari hau ni mamwiraga uguo wauga niguo turenda na ni maiguire makena muno ni kuigwa munene wa bururi akiuga uguo which tells you Kenyans aria angi othe ri he uria maiguaga na kaundu kau ni makaigua katari kama na ona angikorwo tutikwenda kwaria uhoro wa tribalism ri misema guku tucemanagia na guku uguo ifanda-ini ri uhoro cio ni waragio ati Gikuyu na Kalenjin ni maturite matwathite koguo no ucoke riu kumaina reaction ya Kenyans hau uguo riu kaundu kau ni gekondo karorwo na angikorwo nima he undu ungionekana a Kenya othe maigu ati me part and parcel ya wathani wa bururi uyu why not handu ha guturaga andu maiguite ta maturite meja na niguo BBI irageria gu create ati guko kwina tuturwa tuingi itige gukorwo Ferrari presidency ikorwo bathi nene andu othe meigue me thiini na uguo niguo twagirirwo ni kugeria riu gu create situation iria andu othe mareigua ni Kenyans. Haya, miario ya mutongoria wa bururi wa Goidiwe uramioire atia no riu ni tara cementire uria andu acio nge makoragwo makiuga uhoro wigie Mugikuyu muno Mugikuyu na mukarijira kona bara muno ta Mugikuyu koguo ni tara kori wa gicementi na andu maraugiriria na andu mahota gukorwo magithie ru na narrative iyo muigio na mutongoria wa bururi ni arugire to Gikuyu na Kalenjin cingiathana mutongoria wa bururi wa biomenye Maina akoragwo akirepresent urumwe wa bururi ni symbol of unity na riria mageire na kindu gigwitwo handshake ni mokire no horo wa bururi kunyitana na no njuge na thaithe muno atongoria a gicigo gitu gia gatagati ni tutige kwira Wanjiku ati BBI ku support BBI ni guthura Raila na kuregana na BBI ni guthura Ruto
ndamuthaitha atongoria itwa gicigo gia gatagati twire Wanjikuma tondu gwiciria mutongoria wa bururi ni arorire ungirora economy itu miaka iri ya mbere ni ikoragwo igikura na gicunji kinene no gugacoka gukanjia tension ati mundu ni aretigira nginya ku-invest andu angi maugaga kuigirira tondu woria mundu ni ukugura kina mwaka uyu aba gukwira reke tweterere tukona uria githurano gigathie ni undu wa gwitigira environment iri gukura ageciria indo ciake ciahota gugathirira hau na no turirikane wega hindi ya maandamano makoragwo o muthenya wa mande guku Nairobi tanie mande ndioka Nairobi tondu ndikwenda kuhurirwo bara kana ndikwenda kuona undu muru kana indo ciakwa ciote gugikuo ni mundu o uguo na kwage handshake ni kwagire uhoreru na andu makihota guka mawira mao nie nyonaga na ndionaga tandirahitia munene wa bururi endaga gugakinya githurano mundu umire na ndie ndaigwa munene wa bururi akiuga ugathura ng'ania kana ugathura ng'ania enda ugakinya muthenya wa githurano andu maumire uthi uhurire uria ukwenda kura warikia ucoke wira-ini waku aikone nduka wina yo hingure customer moke magure winuke hwaini weterere maumire ma githurano tuge ng'ania ni ahota ithu tuma mwena uyu tukageria after miaka ingita 5 no bururi ukorwo githi na mbere tondu ona ateti magikoragwo bunge ti ati ni aingi muno gukira Kenya koguo economy guthie na mbere niyo undu wa bata makiria na ni ngumathaitha ni twambe turore gicigo gitu gia gatagati na mumenye ona mundu akihaka magutanjagia no thiu koguo ni turore tukoretwo tugiteta one man one vote one shilling angikorwo tukwota kumiona na BBI ino ni tunyitane tuhitukie BBI githurano gia 2022 no getha tukora na mundu uria ugakorwo na maundu mega ma gicigo gitu gia Central kia Mlima Kenya tumenye uria agatiteithia ni nguona tari we tukauma thutha. Aya, thank you muno makiria tukiherera ndeto ya siasa no tugucokereria ni tondu ndiraigwa kiama kia ANC ni kuri na andu amwe marathugunda jama ya gukorwo makihagura munini wa mutongoria wa bururi na kumuruturura kuma kiama-ini kia Jubilee na gukorwo agituika muno makiria gutuika munini wa president. Tugukorwo tukiaria ndeto yo twamikinyira koguo twambe tuhiuke undu uria urarikireria karatathi ka mbere ni uhoro wigie Naomi Keburo no urakorirwo agituo baruthi wa gukendia bururi wa Kenya muno makiria hari maundu megi ugendi gatheti ya Star ni muhurite bica hau mwenderia wake mwiroi-ini akuona gwiciria no style yake ni bica ki aya tugithira mbere na riboti yo ni gukiona muiretu ucio no ri urakorirwo agigituo baruthi wa kurugamirira kana kwendia bururi wa Kenya na njira igie ugendi aratwo Naomi na nitugukiona kana wanyita gatheti ya Star ni gukirorera na gwiciria no njira njega ya kugeria kwendia bururi withu tondu no nginya twethe andu aria nigetha andu tondu niki gwiciria we ni mundu wa maundu megi uthaka no guru ni akugeria njira ucio the cia kuguciriria andu tondu bururi withu ni ukorwo bururi mwega haya tuthie kama uthuge uhoro wigie gukorwo agikiuga ni kuruta wira wege mainie na ungumania uria wakorirwo gigithie na mbere ministry-ini ya kigina ugakihutia mundu gwetwo Henry Otich uria wari minister na njira nene muno makiria Raila Odinga hari karatathi ga gatandatu ga The Star aroiga atiriri uhoro wigie ni ari uhoro wigie ukabira na uhoro wigie ciama ici irathondekwo cia guku cia ikoneka tari cia ukabira cia guku matura-ini cia ndurire neno na gacira gake gakorwo gakoretwo gakihuthirwo muno ni munini wa mutongoria wa bururi William Ruto na kuratuika ni njira iria enda gukorwo akihuthira gutigirira ni agia no nyiti baru munene mwaka wa 2022 tuthie thiini wa gatheti ya Daily Nation hau niho tukuona uhoro wigie mageria maria marathie na mbere magwikia nja munini wa mutongoria wa bururi kuma utongoria na kuratuika atiriri ni athiganite mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na njira gukorwo nginya akinyita baru mundu ungi utari wa kiama kia Jubilee akorwo akirirukia vendera thiini wa guku mucii wa Nairobi na gukoneka matirakorwo makiaria mwario mwe na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ndio woni waku ni uriko kana ni ihinda ria rikinyite na andu makorwo magibanga njama teno ya gutitimura kana gwikia nja munini wa president gwiciria no ni marageria kumwira atiriri rugama na uma waku tiga kuhithania uturite
uandamainite munene wa bururi o kuma 2017 riu ri hatiri bata utinde guku munene atua gwaka no kumuro amuma atua gwiko na yo geka the contrary augo ukamucokeria na wagino ukorwo deputy yake ukimu support koguo arero rugama na uma waku eherera giuthi tondu gituika ati uraruta wira thirikari-ini no every corner no munene urandamain koguo ni ngiuga mena kihoto kuga uguo mena kihoto kumuria eherere erugamie na kiama kiu anjitie na maundu mau make aragia nigetha munene akorwo ena team ire rahota kumu support tondu riu he stuck with a deputy utaramuteithia na mundu uturaga a created disharmony na gaturwa kau anyitire ne gaturwa kanene muno na signal iria tumaga ni signal cina hinya na ni itumaga wira wa munene ukorwo we undermined koguo ni ngiuga ugakiama ni giake kiu kia UDF ikiretwo atia United UDA kiwa kiri giake kaihena mundu ngi ona andu aria me kiama-ini andu aria marumire kiama kiu tondu kwina andu ao gucia kuratwikanga kwina brother nga kwina u ni andu ake andu acio othe ni andu ake ni strategy no yake ahuthagira agekira andu angi mbere makauga makaria nake agakorwo hithite na guku thutha agetua tiwe no niwe kugu kiama ni giake gutiri mundu wina nganja ati kiama ni giake na kuu ni kuwa arorete na uguo niguo areka kana arageria ku squeeze munene nigetha hihi amwikire pressure hihi acenjie mwerekeo kana niki arenda gwika ithu tikwenda kumenya hena kihoto uguo arorio arugame na mamake na uma wake eherere munene arute wira dio woni waku ni uri kana ni tugukorwo tugikiambiriria uteti muingi no uteti ukuhana tare wa ngucanio ona okorwo ni andu a kiama kia ANC marathugunda njama teno ya gukorwo magikia munini wa mutongoria wa bururi nja ya thirikari ro njugire atiriri ciama kuri kindu gitagwo democracy ya kiama na nie cia Jubilee ndahota kuremwo ni kumenya muno tondu ni tuonete Jubilee ni makagia mwaki no kuria mwanga maitagiriria mwaki ucio mai koguo ithu ta Democratic Party rimwe nituonaga ndogo ekiuma kou tukamenya kou anga maundu ti mega no nie no njugire atiri witu kiama-ini no turekira mwaki witungu itukirorete mbere mwaka wa 2022 kiama kia Jubilee ndaiguite gwathana miaka 20 gitari kia hutio gitari nginya Kenya ni gikirathie na mbere tondu na miaka 10 itagithirite riu ninge wambia kuga ninge munini wa mutongoria wa bururi ena kiama giake kiria gakorwo akihuthira na Jubilee guthie ku niki giathire na mbere thini wa kiama kia Jubilee gukena hinya mwingi ni iteo ni hagire iteo tondu mundu uyu ri handu eterere wira urike na mutaratara uria wagiriire ri ahanyukanirie na giuthi gia 2022 hau niho mahitia mekikikire na munene ni augire abotige ndwiti ati ndamwirire ti ati dai na clarity uria munene arenda munene ni amurori after mieri igano na 2017 ni umira kimwira tiga uguo reka reke twambe turute wira no uyu ndetikirire na ni atura miaka riu iyo itatu akarananagia na munene na hau niho thina uri wokire ona ko ni hindi riu aranjia maundu mau ekaga ri riu no amenya no ukiuge okay timing riu ngwiciria ni ira make sense no anjirio haria kiambiriria na hau niho riu ngwiciria munene akirigirwo kai uthamaki uyu turathana ati angikorwo tukwanjia siasa na ni hindi anakara bururi arageria kuhoreria agika handshake uyu nake ni ajia kunyitwo ni anxiety ajia kuhanyukanya na ambition iyo ya mundu uyu niyo irehete thina ucio nake riu uhuru agikara kariu kai mundu uyu kari mundu wa muthemba uriku nona riu akorwo ina question mark ukarigwo riu nani ni ngakorwo responsible ya gutigira mundu uyu bururi na ndiramuona wega riu uria atari kuringana na uria a behave tamu ino yake gucia na nitwagirwo ni gutrust munene tondu munene niwe wathire akimugira makiruta makika handshake na makiruta wira hamwe koguo onawe ungikorwo hena muthuri na mutumia ni mahikane na me nyumba ri ucoke wone matigana ri no nginya ukorwo na kauru gakuya atiri he andu acio matigana niki no nginya trust ati he undu urekekire na kuu thiini wa nyumba we utoe no ukorwo na kumenya atiriri uhoro ucio we ndungiumenya no utee ati ni maramenya uria
kurathire na mbere no gure mukuru bakiuga agikorwo ni mwakihitania ri mutiuke mutuire na mutuire niki kiraria kiria kingi Uhuru niguo giaga atiriri ondu na ihinda riaguo riria ugakinya hindi yake ya kwaria mani akaria mamake no ndonaga no tondu raici ndangihota kuga ati gwathire no ihinda riria igakinya ni agoka na uge niguo gwathire na ni ageragia kuga ni agwetire hindi Bomas hindi ekaga BBI akiuga mundu uyu ni twari nake na ndari ndimunengere kanyamu ino akinyire ndimukinyirie ndimunengere nake ri anjirie gucoka na thutha gutengerania na rire ino koguo ni ahutahutagia no ngwicire he ihinda rigakinya na Uhuru wa Kenyatta ni agoka na ni agatwira kuria nyumba thiini mathie kai gwathire ati thira wokire ha na kwa ihinda riri twagirwo ni trust ati ndangiecenjirie meciria out of no reason no nginya hakorwo hena gitumi na gitumi kiu twitikire ati ena ugi ahetwo ni Ngai wa kumenya kiria kiratuma eke uria areka ringi ona ukiuga ndukire wa Jubilee ndukiurio bururi uyu na ni kuri nginya miari yakorirwo gikiario hindi ya mathiko na Peter Kenneth uria wari mubunge wa Gatanga ni akorirwo gikiuga nginya andu matige kwirorera muno maundu maria marathie na mbere bururi-ini ni gukoretwo na njigikanio nyingi ni gukoretwo na ngucanio nyingi na thireti nyingi tari uguo raigwo ici cia kuhagura ringi munini wa mutongoria wa bururi andu maroya maundu maya na njira itiganite ni atia woni waku ni atia kwagirwo gukorwo wiko ni nguga atiriri otoria munene wa bururi augire ri ni ihinda ria wira na ihinda ria wira nigetha tondu tamu ya mbere ona agitwaraga uthii wa na mbere kuria kungi nduokire central muno na eno niyo tamu ya keri arenda gutiga legacy na legacy yake ya mbere ni uthii wa na mbere na thayu thiini wa bururi koguo ngauga turi ta Gikuyu mutongoria wa Gikuyu ni umwe tieri na mutongoria witu thiini wa Gikuyu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na niwe ututongoragia na agatwira uria tuguthie koguo gutigagie na kindu gigwitwo excitement mundu akihota gwiciria ati tondu ni urokire na ku urarehera andu migate mararikia maraka thiagi wicirie ati riu we no ugituike ati baba wa ruriri baba itu wa ruriri ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na niwe tufuataga na njoke njire aria makenagio ni kirota nyoni ati ndungikorwo muikaraga mucie na baba guo na mamiguo makamenya kiria mukuria ugacoka ukauma mundu na kuria oka na mugate mukaka bluebird mukaria ugacoka ukauga ati ku nikuo kuinuka ndimere nitumendete muno na nitumaite gitio muno nao mathi kuria marikia kuria migate macoke mucie tondu nyuma njumba ndiumagwo na moke tucire turi hamwe tutikanagerie kugayukania kura cia Gikuyu tukahana ta nitui kuri ruriri kuri ruriri rukorwo na kiria rukorwo na kura nyingi muno no hindi ciothe makihura kuro makautumia hutumia ho niga tutikae kurira tumere mathi kuria mwarikia kuria muke kiria muraria muke mucie tuthi na mbere gucira hamwe niga tuhote guthi undu umwe ta bururi witu wa Kenya na ta andu a ruriri rwa kirima Agio tukorwo tukianira leto tuna mahinda mangĩ tukorwo tukiurania itemi rĩa mbeũ njĩthĩ kuroneka tarĩ bara ya mbeũ njĩthĩ na rĩngĩ ta kũrĩa ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Museveni tukorwo tukimurika maũndũ macio tukiurania kana nĩguo gũkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ tukihera ngathĩti ya Daily Nation ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ andu aria makoretwo mena mauthi kana mawathe gukorwo mari na ihinda iritu muno makiria muno arutwo riri marathie na mbere na mathomo mao horo wigie wandikithia weru wa title deed ni gukorwo gigithie na mbere gukorwo wina title iri nguru hatikiro tangaja ni kuri na wandikithia mweru gukorwo ugigithie na mbere thiini wa ministry ya migunda ni undu ungi wa maria mekirirwo urito thiini wa ngathĩti ya Daily Nation undu mwe na ngathĩti ya The Standard tukimurika uhoro ungi ni uhoro wigie mikaneo ya kuhagura kana guikia nja munini wa mutongoria wa bururi na ndrona Musalia Mudavadi mutongoria wa kiama KMC mahuritwo bica na Deputy President William Ruto makihana tandu mekwaraniria na Mudavadi arakiuga ati Ruto ni akoretwo agikihũthia kana gukorwo atakiri nauma utungata-ini wake rungu rwa President Uhuru Kenyatta na uguo ni agirirwo gukorwo agikirugama na murugamo wake toguo twakorwo tugikiuga kana korwo akiehera thiini wa wathani wa Jubilee kana ta munini wa President
ndikiye gativera kiuga ati angikiehera no ungigikorwo yuga kana ni mutongoria wa bururi thurire mundu uria gukorwo agikienda kuri Uganda nakuo ne kuhiuhite ne rucio maundu ni rucio na ndiye kana narrative te ragithie na mbere kuri Uganda kuratuika andu kuri Uganda beho njithia ingi maranyita baru mundu uyu gwitwo Bobi Wine na aria angi marakiuga muthia thie na mbere na wira uteti wa kuu tondu no turakiona twi guku naguo rona wikarite ati uteti wa kuu ni mwega na ni wega mbeũ njĩthĩ kuu ni yumirite na ikageria kurehe change nigetha mahote kwiyatha tondu nio aingi kuria na ningi Museveni athanite matuko maingi kiria tu kirahe mundu yurukaigwa nduri mukenu ni uko Museveni areka na borithi ku victimize na ku harass andu aya opposition kuhura Bobi Wine kuhura una mutumia wake ucio uyo ti mitugo miega no na atongoria a East Africa ni magirwo ni kumwira as peers mamwire tiga uguo reka ti wega o ni mucinda maya ni macindano ma siasa o ni is like your son cidanai o rio gacinda na ningi Museveni ena hinya muingi muno na ti ati ni he's unpopular no tondu tu areka twa human rights ni areka human rights abuses kuria na ni agirwo ni kwirwa tige na ingi challenge atongoria a East Africa magerie kumwariria nigetha ekuwe na tongoria wama atige ku victimize andu a Uganda tondu Uganda ingithie haro-ini imwana cingi decide kurehe thina Uganda ona guku tutingikara na thayo market ya indo iria tutwaraga kuu ni guthuka guku tutigikara wega East Africa kuguo ni wega Uganda ikare stable na Museveni agirwo ni kwaririo nigetha daga create situation ati Uganda ikuingira haro-ini kana igie na ngucanio na haro uguo ni gwiki challenge juge that's uguo ti wega no you know it's unlikely that Bobi Wine egushinda no ni wega ni ara challenge na imona cia kure ni ciumirite ona guku Kenya no turageria na nikio twanjitie group gukugweteire ya ari a ruriri nigetha onao tumaririkanie ni magirwo ni ku engage na maundu motongoria muritu wa Gikuyu aciaro ni ugagirwo ngemi ni ugagirwo ngeminya na mwanga ni otongoria na ugi na urathi koguo ri muritu wa Mugikuyu ri ena is within right ya muritu ucio gukinyaniria ngemicio erugamie na hote kurugamira no tongoria na igue ena justify kurugama na tongoria andu wao na tongoria community ciao na message yo ni guturathi tugitwaragira ari arurire kundu guthe twahota guthii thagio neto ni kumiona karatathi ga 19 ga People Daily yo turathi na mbere na gukiaria ya uhoro wigie kuria bururi wa Uganda na uri ugakorwo githie githurano-ini muthenya wa rucio kwina aiki ya kura kuma milioni 18 na aria magakorwo magigithie gukiuga kana ni mundu uyu gwitwo Joel Museveni ugithie na mbere kana ni mundu uyu gwitwo Kagurani kana Bobi Wine Chagulani koguo ndie woni waku ni uriku no wega nyambe ndirikanie mwirori ati no ukorwo kiamukira kopino ya People Daily na njira kuhinya *550*4# *550*4# na warikia gutuma ni gukorwo ugikiona maria mekirirwo urito ni gukorwo kiamukira copy ino yothe ya People Daily karatathi 19 tukirunga cia kuria bururi wa Uganda okay thiini wa Uganda gwiciria ni gukoretwo na an interesting twist tondu tene ithurano iria cirari ku aria turona muno turonaga President Museveni na mutongoria wa FDC Besigye me hamwe na General Mugisha Muntu acio nio marakoragwo thiini muno hindi wa thiini wa uteti no riu ni hokite mundu mbeũ njithi na akaaguka na ciama ici igiri NRM kia Museveni kana FDC kia Besigye agoka na kiama kingi na gwiciria youth Uganda kana andu injeno ni marenda kindu gitagwo ugaruruku na nie ingiuga ni wega ona president wako ahote kumathikiriria nigetha ahote kurehe wathani wa mbeũ njithi hamwe na wathani wa andu aria mena ndimeta andu aria mena experience nigetha bururi hote guthie na mbere tondu gutire bururi ungithie na mbere utigite mbeũ njithi na thutha tondu mbeũ njithi megicunje kinene muno na toria waigua Lydia akwira niwe mutongoria witu thiini wa Kenya wa Daughters of the Mountain na ni akwira ni tuthia kuria iritu turamera angikorwo wina miaka 18 na bururi ni ukuhete uhoti wa ukorwo ugithii haria ballot-ini na wina uhoti wa meciria ukamenya no ngigutongoria ni kuga uhoti ucio nayo no utumire kurugama na ni turama encourage muno
mbere tondu kuri amwe mateitikitie tukamera no mwaka marugame meitikie na maundu maria marona mangikirwo ni mundu ungi ona no mahote gwika koguo ni tura encourage muno atumia na mbeu njithi muhote kwiyumiria ona ite ici cikihuranirwo mukorwo haria mbere no twende nginya o kuria tukianjia haria mbere fiu thiini wa bururi balance tukakorwo na mutumia hau tugiuka thiini wa National Assembly tugakorwo na atumia thiini wa Senate thiini wa ward citu nigetha tuhote gukorwo na uthii wa nambere mwega. Thagio muno makiria tukiinekiriria cigie ngatheti rucini rwa muthi ngatheti ya People kana tathi ga keri ni uhoro wigi igoti gukorwo rigiteaniria kana riendekithia ria kurigiriria Philomena Mwilu kuyukia utongoria ta munyitiriri wa magoti kana gukorwo hana ta mucirithania munene munyitiriri guko bururi-ini na uguo no gukorwo agithie na mbere na gukinyitirira na kwina mateta kuratuika thirikari ndinoneka gukorwo ikinyita itemi hegie maraga kinengerana matamu motongoria kwa gukorwo no bare rironeka bara no iguthie na mbere kana hii hena mugambo uratumagwo tutirenda Mwilu akorwo akiyukia gwiciria no uririkane Mwilu ena kesi ya ageranirio nayo na makigiria judiciary makigiria anyitwo na ndikuga ati uguo niguo kuri kana tiguo no gwiciria ungirora ri murugamo wa thirikari ni kuga atiriri mundu uyu ena aniagirwo ni guthitwo igoti riu rienyewe judiciary niyo yagiririe oerwo itua ria gukorwo agicokia ciuria cia ciro ucio na gwiciria no ukigwe wina hinya angikorwo wi DPP kana hihi wi Attorney General ugithi ningi kwi associate na mundu already hena question mark ya uria utongoria wake kana integrity yake ndiye gugu nugu kurathire no ni ingiona hihi kiu no ikorwo gigitumi kia thirikari kwamba kuyeheria tondu uhoro ucio nduri wa rikirira na gutiri kwamenyekana riu kesi iyo igaikara iroete naku aya thank you muno makiria undungi nake Sonko ni arakorirwo akiringo igutha tondu acira uria aragitwarite kuria wa kugiria mundu gwitwo Kananu akorwo agithuthurio ni county ya Sebre undu ucio ndugukorwo ugithii na mbere tondu igoti riretikiririo undu ucio ukorwo ugithii na mbere undu umwe ni arakorirwo kana riendekithia riake ria kuga governor munyitiriri thiini wa karatathi ga kana haria Kianda niho ndiramurikithia ni arakorirwo ni gwite governor uri unyitiriri ndagakorwo agicenjia kana akigena na ma minister agieru ndiye woni waku ni uriku na Nairobi ni ronta turathie by election kana maundu ma guikarati nie no njuge haria tongoria aria othe manathurwo gwiciria Sonko ni mundu urabataire gukorwo akirani kindu ni njeta ta NGO ya guteithia andu no ti mutongoria wa gukorwo guikara thi agikorwo agitongoria county serious ta Nairobi na digeta ko understand tondu nowe wa appointire kiria wa Kananu atuike deputy governor na ningi nowe urahanyuka igoti ni mbere koguo ni ta meciria make aragi question tondu nowe wake musaritie ni ko no jurio woni wakwa no njuge Nairobi is a very serious city na tutikwenda uhoro wa andu gukorwo na kiagago kana itheru na nie woni wakwa kiumbe ingiuga Nairobi utigakorwo na githurano na njuge General Badi ni arutite wira na ithuothe ni turona na ti wira wina inegene arathi akaruta wira ithuĩ enyewe turona na ndararugama na ndarenda giti nie ingiuga athie na mbere na wira ucio araruta na nigetha tuthi na mbere no njuge even in the spirit of devolution mwananchi uhetwo hinya wa guthi githurano-ini ugathura mundu uria ubatie gutongoria reke turorage nu urathurwo andu matige gutumagira emotions hari wa githurano ukahota guthurima mundu wega nigetha tuka avoid maundu ta maya riu turona no nie ingiuga hatire na ihinda ria gukorwo tukirehe Nairobi thiini wa githurano tha ici reke General Badi athie na mbere na ni araruta wira mwega macio nimo maoni makwa na ni makwa kiumbe ti makia makana kia mundu ungi ndio tuko tugicokereria tobe tukijiro hanini tuko tukiurania atiriri kana hihi ni guoya tukiri naguo kana goro gikunengereria kanya nigetha ukorwo gitugira uhoro gitwira kana hihi Nairobi ni gwitigira kuragitigirwo nigetha mwena uri ungi ndugakioyo hotani kana niki kirathi na mbere no tugire uhoro
aca hatire na undu ta guoya ithurano iria ciĩkĩtwo Nairobi gwĩciria nĩ kwarĩ na gĩthurano kĩbĩra na gwĩciria nĩ wakĩonire ona andũ maigua ũrĩa maugire na kwĩna tamasha nyingĩ thirikari no yarũgamire koguo Nairobi ti ta kũrĩa kũngĩ gũkũ thirikari nĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩte wega na ũngĩrora partnership ĩrĩa ĩho ya handshake between Uhuru na former prime minister ndikuona kana hena mũndũ ũngĩgera hau gatagatĩ koguo hau hatirĩ rũtanganja hatirĩ na guoya na tukĩrĩkĩrĩria ngiuge nĩ ndakena nĩ gũka ũmũthĩ na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrora maũndũ maya na ithuĩ ta arĩa rũrĩrĩ na Daughters of the Mountain nĩ tũgũthiĩ na mbere tukĩroragĩra ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na tũhakikice atĩ kwĩna atumia aiganu na airĩtu aiganu arĩa makeyumĩria na kũrũgama nĩgetha tũtikaneke nominations nĩgetha tũtikanacarie airĩtu aingĩ a kũnominate tũgakorwo already kwĩna aingĩ mũno macagũrĩtwo at the ballot nĩgetha to reduce wage bill. Ndakĩgo kĩa mũico. Thank you muno. Undu wa mbere ndacokia ngatho nĩ gũka show ĩno na njoke ngĩrĩkĩrĩria ngeithie arĩa rũrĩrĩ Kenya yothe handũ maruma o county ciothe na ndĩmere ona kũrĩa tũtakinyĩte nĩtũgũkinya na nĩtũmendete mũno na moke tũnyitanĩre twĩ hamwe tũhote kwaria na mũgambo ũmwe. Ngakenio mũno kũrĩ arĩa rũrĩrĩ marerutĩra mũno, ngakenio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Rũgũrũ wa Kĩai ekũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Rware. Ngakenio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Zuena ekũrĩa mwena wa Naikuru. Ona ndingĩhota gũkĩmagwĩta othe tondũ nĩ aingĩ mũno na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ngamera thengiũ mũno na tũthi na mbere na kũnyitĩrĩra ũguo na tũthi na mbere na kũruta wĩra na mũndũ etĩre gũkorwo arĩ mwarĩ wa rũrĩrĩ. Nĩ ũraigua rũthiomi rũrũ, nĩ ũrahota kũrwaria wĩtĩre gũkorwo wĩ mũndũ wa rũrĩrĩ. Andũ akwa nao Young Democrats thĩinĩ wa kĩama kĩa Democratic Party ndĩmere nĩ ndĩroka the 10 Mount Kenya counties na nĩtũgũkorwo na activity citũ na ndĩmere ndĩraigua ndĩnyihĩtie mũno nĩo gũkorwo mahete gĩtura kĩu mahete na njokerie kĩama gĩakwa ngatho na mũico njuge tũnyitane ta rũrĩrĩ tũmenye itarĩ ndundu rũgũthagwo na njugu mwemo. Thank you muno makĩria ũno tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra mũthia ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ yegemainie na marĩa magĩkĩrĩirwo ritũ magathĩti-inĩ maitũ nĩ atongoria nĩkĩo twaria ciĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri na twaithĩrania harĩa twakĩhota kumana na mahinda tuma na mũkami wa ngũi na tuma na Lydia Mathia na thengiũ mũno makĩria nĩ tondũ wawe gũkĩnyitanĩra na ithuĩ na no tũgĩthiĩ na mbere kwaranĩria kahinda gaka tũgũkorwo tũkĩehera nĩgetha nake Wangeci Kariuki akorwo akĩingĩra tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ mathĩna marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mathĩna ma meciria moritũ marĩa andũ makoretwo makĩgerera gwakinya atĩ nginya mũndũ no akinye na nine famĩlĩ yao na nĩwe mwana twĩkĩrie nĩgetha Wangeci akorwo agĩgĩcokereria ningĩ tũmenya Kihumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtai na ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ yawa tũgathiĩ kũraya. Kameme TV.